Mĩtambo ĩno no ĩkĩrĩtwo mbica cia ngari iria igathĩkĩtwo mĩtambo ĩno ĩrĩa ĩrĩteithagĩrĩria honge cia ũgitĩri mabarabara-inĩ gũkũrana matereba arĩa marauna watho. Makĩaria mwena wa Kamakis kaunti-inĩ ya Kiambu hĩndĩ ya kũrugũria mĩtambo ĩno, maabitha aya nĩ mahinyĩrĩirie thirikari kũhĩmbĩria tekinoronjĩ ya kĩrĩu. Wawache wasipigane na hii system, manake inakuja kuwasaidia polisi nao wasupport hawa watu, manake lengo ni moja. Polisi wako barabarani kuokoa maisha, NTSA was formed kuokoa maisha, na hii system ni ya kuja kuokoa maisha. And let's work with NTSA so that we actualize road safety. Mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa Road Safety Association David Kĩarie augĩte mĩtambo ĩno nĩ gũteithĩrĩria rũhonge rwa NTSA gũkũrana matereba arĩa maragarara mawatho ma barabara o ũndũ ũmwe na maabitha borithi arĩa mataraigĩrĩrĩka wĩra-inĩ wao. Askari wetu akiwa barabarani akiweza kuskani ile certificate itampea details zote za magari, takuwa wakiona gari zile zote zimeangaliwa speed governor. Oho nĩ mahinyĩrĩirie rũhonge rwa NTSA gũthũrima werũ ngari iria gwa ica ikuhĩ itabanĩtie mĩtino na gũcigathĩka mĩtambo ĩno ya gũthũrima thibindi. Lori zote zimerudi kwa watu wa speed governor. Hata tumeonelea tukasema hata hii magari ikishawekwa ile stika tutakuwa tunaweka hapa nyuma, ili lori ikikupita unapiga kwa ofisi ya chairman Speed Governor and Road Safety Association, ndio tunafuatilia, tunajua kwa nini hilo gari linaenda mwendo wa kasi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Mwangi.